Bwana asifiwe. Merry Christmas. No tukohota gukuhĩrĩria nĩ ũndũ wa andũ arĩa maikarĩte thutha tugerie gukuhĩrĩria andũ tutikĩrĩ aingĩ acio megũka nĩ megũikara na kũu thutha nĩgetha tuhote gũtwarana wega na tũgũkenera Mwathani nĩ ũndũ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ na tũkwambĩrĩria na rwĩmbo namba 81. Rwĩmbo namba 81 gwĩ gĩkeno kĩnene ma. Uthamaki wa shaitani nani ugateo niwe nani ugateo niwe nani ugateo niwe wothe gĩkeno kĩnene ma Jesu nĩ aninire kĩrumi kĩa andũ ake kĩrumi kĩa andũ na thakame yake na thakame yake na thakame yake iki wĩgĩkeno kĩnene ma Jesu ena hinya agatũriokia tũtũre igũrũ tũtũre igũrũ tũtũre igũrũ nake. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him: gold, frankincense, and myrrh. Let us pray. Our dear Heavenly Father, this morning we bow our heads before you. We magnify you and glorify your holy name for such a wonderful moment that you have given us as we start this service, as we continue worshiping you and glorifying your holy name. We pray that your presence will be together with us. And even those who are on the way coming, Father, we pray that you will also quicken their steps, that we may join together, that we may fellowship together, and that we may celebrate the birth of our Lord and Savior Jesus Christ together. We give you praise and glory. Be with us till the end. In the mighty name of Jesus Christ, we pray, believing and trusting. Amen. Bwana asifiwe. So I would want to invite the praise and worship. Canary, you are the praise and worship today. You can pick the mic. You can be assisted by Rogers. We celebrate the birth of Christ. Tuthie na mbere tugoce Mwathani ora twikaga hindi ĩrĩa ĩngĩ na tugoce na gĩkeno.
Ngai wakwa wĩ wa magegania wambarario wambarario wĩ wa magegania wambarario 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 wĩ wa magegania twagũtĩa wĩ wa magegania twagũtĩa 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 wĩ wa magegania wagĩrĩire wĩ wa magegania wagĩrĩire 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 wĩ wa magegania wĩkĩhoti wĩ wa magegania wĩkĩhoti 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 wĩ wa magegania yothe omwende mũno na meciria maku na ũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga gũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira waka tigĩre na ndũkamakio hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũgĩro thamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga nĩwagĩrĩire Mwathani nĩwagĩrĩire nĩwagĩrĩire Mwathani Jesũ twakwambararia Mwathani twakwambararia twakwambararia Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jesũ nĩwagĩrĩire Mwathani nĩwagĩrĩire nĩwagĩrĩire Mwathani. We worship you, Lord. We give you tawala, tawala, wala maisha yangu, tawala, ewe Bwana, tawala maisha yetu, tawala, tawala, tawala maisha yetu, tawala ewe Bwana, tawala mienendo yetu Bwana, tawala, oh tawala, tawala mienendo yetu, oh tawala ewe Bwana, tawala Bwana
yetu Bwana, tawala, tawala, tawala imani yetu, tawala ewe Bwana, tawala safari zetu Bwana, tawala, oh, tawala, tawala safari zetu, oh, tawala ewe, tawala familia zetu Bwana, tawala, oh, tawala, tawala familia zetu, oh, tawala ewe, kanisa letu, tawala, oh, tawala, tawala kanisa lako, oh, tawala ewe Bwana, tawala Bwana, tawala, oh, tawala, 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 oh, tawala ewe Bwana. Gitwerekererie na kuri Ngai tumwire uria tungenda twikire muthenya we muthi ni tondu ni mwega na ni mwihokeku ni Ngai witu tagatutiganiria na ni atwendete ritwa rake rirogocwo ni tondu wa gutukinyiria mwico wa mwaka uyu ni wega Mwathani Ngai witu ni tugukugoca ni tugugukumia Ngai ni wega tondu ni twoka thiini wa nyumba yaku Jehova tugikwira we mwega na we muthingu ithe witu thengio Ngai ni kiheo kia muoyo Jehova ona gutumenyerera meciria mwiri na ngoro Ngai thengio Ngai ni tondu na ni turathimite kuria tumite thiini wa micii itu Ngai titheru Ebeneza muturire-ini witu Jehova ritwa rĩaku rĩrogocwo rũcinĩ rũrũ rũnene Mwathani muthenya ũyũ mũnene wa Christmas wa kũririkana gũciarwo kwa Jesu Mwathani tukahoya Mwathani atĩ ndakarigana thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũtũrĩtie na nĩwe ũtũikarĩtie nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragoca rĩtwa rĩaku Ngai tũkĩona mũthenya mũthaka ũyũ Ngai tũcũthĩrĩirie kũnyitanĩra na bamĩrĩ citũ Ngai na twambĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩgetha wega waku Ngai ũtũtongorie ũrokĩgocwo na ũrokumia Mwathani tondũ wa maũndũ twĩkĩte Ngai ni tondu tigane we Mwathani turandikira muthenya wa umuthi tutingiriho Ngai uhoti waku ni ututeithĩtie na hinya waku Ngai witu ugatwikira maundu manene nikio twoka gugucokeria ngatho na gukwira ni wagiriire Mwathani rucini ruru Ngai turenda kumatha Mwathani nigetha kuria guothe tuguthie na maundu maria tugwika Jehova we tukorwo tutongoretio ni roho cio waku mutheru ni wega Ngai Mwathani ni tondu wa gutukinyiria ni wega Ngai ni kurathima family citu Ngai tugucokeria ngatho ni tondu wa ugitiri waku munene Mwathani mwaka ũyũ wothe Ngai witu nĩ tũkuonete na kwĩna maũndũ maritũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova tigane we tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ no Ngai nĩ ũtũteithĩtie Ngai ũgatũteithia thĩinĩ wa family citũ ũgatũteithia mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga Ngai witũ ona ũgatũteithia bũrũri-inĩ ũyũ wendete Jehova ũrogocwo na ũrokumio Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhatũra mĩnyororo-inĩ ya ngoma Ngai tũgakorwo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtũgĩria rĩtwa rĩaku Ngai rĩu twakĩhoya Mwathani tũtikanatigane na ũhoro ũyũ mwega Ngai wongerere ngoro citũ wĩtĩkio Mwathani na nĩgetha tũrikĩre kiugo-inĩ gĩaku Ngai we ũtũrute Mwathani nĩgetha tũkĩingĩra mwaka mwerũ Jehova tũingĩre twĩna hinya waku Ngai tondũ we nĩ ũhotaga twakugocana ni twagukumia rucini ruru Mwathani na ni tondu ni tuoka thiini wa nyumba yaku tuigaine uria tuigaine Mwathani twahoya Ngai witu tucerere Mwathani mundu na ritwa riake ni tondu Ngai ni utui ni tondu niwe watumbire Mwathani na ni watuturitie itura riri Ngai ona ni ututuritie nyumba-ini citu Ngai kuu gukoretwo kwina maundu Ngai witu ugatuhotanira Mwathani ona mangi mari okuo ni turenda gukunengera Jehova ni tondu ni gukoretwo kwina andu arwaru micii-ini itu angiona makomete mathibitari-ini Ngai no muthenya wa umuthi ni twenda kudikira kiugo gĩaku Ngai ni tondu ndikiugaga ati we ni honagia mĩrimũ yothe Ngai tukahoera aria arwaru Mwathani na makiria aria akũrũ Jehova aria maraturwo Mwathani mehererie ruo Ngai ona ni kuri angi mari nyumba Mwathani maraigua ruo ciĩga-inĩ ciao Ngai na we niwe wagathĩkanirie ciĩga icio Ngai
nĩ tũragĩgwĩta Mwathani nĩgetha ũtũhonerie andũ aitũ ona arĩa tũtoĩ Mwathani, arĩa marĩ mĩciĩ na arĩa marĩ thibitarĩ. Ngai nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũkũmeka wega. Jehova nĩ tũrahoya ũgitĩri waku Ngai, nĩ tondũ nĩ tũiguĩte na matũ maya maitũ Mwathani, kũndũ kwĩna mogwati andũ magĩthiĩ na njĩra Ngai witũ me ngari-inĩ Ngai, ngari ikahũrana na angĩ magatuĩka gũkua, ona angĩ Mwathani magatuĩka maimed, ciĩga ciao igatuĩka cia kunĩkanga Mwathani. No nĩ tũrandikĩra hinya waku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ andũ maiyũrĩte bara magĩthiĩ gũ celebrate gũciarwo gwa gakenge. Thengio Mwathani tondũ nĩ ũgũtũgitĩra, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ngari citũ nĩ ũgũtuĩka ndereba Mwathani, nĩ tũgũkinya kũrĩa guothe tũrathiĩ nĩ tondũ wa hinya waku. Twahoya ũgitĩri kona ciothe cia bũrũri ũyũ witũ, tũrĩ Thika Highway Mwathani nĩ twetie hinya waku, twĩ Mombasa Road nĩ twetie hinya waku Ngai, ona tũrĩ na Nakuru Highway nĩ twetie hinya waku. Ũrogocwo na ũrokumia ũgĩtũkinyia kũrĩa guothe tũgũthiĩ Mwathani, ona tũcĩra-inĩ tũu tũnini andũ magĩthiĩ kwao mĩciĩ-inĩ Ngai, twahoya ũgitĩri waku kũrĩa kurĩte ũtende rũĩ Mwathani, tũteithie Mwathani nĩgetha tũtikagĩe na mĩtino Mwathani. Ũrogocwo na ũrokumio Ngai. Ningĩ nĩ twahoya na ũgitĩri mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tũgũthiĩ Ngai, nĩ tondũ andũ nĩ makũrũrũngana mĩciĩ-inĩ yao Ngai magĩkenera wega waku Ngai. Twahoya mahe gĩkeno gĩkinyanĩru Ngai, na nĩ tondũ we nĩ woheanaga. Twahoya ngoro yaku Mwathani twĩtuone, nĩ wega Jehova tondũ tũgũtongorio nĩ wega waku. Reke tũgĩ celebrate tũkĩrĩa na tũkĩnyua Ngai, tũtikariganĩrwo nĩ watũmbire na wĩna gĩtũmi kĩega gĩa gũtũkinyĩria mwaka ũyũ, nĩgetha twambĩrĩrie na gũgũcokeria ngatho na gũgũkumia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega ũtwĩkĩire. Nĩ twarathimithia family ciothe cia Kenya Mwathani, ona kũrĩa kũngĩ outside Kenya, oh God, kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩrarongorio Mwathani, maririkane na ũmeke wega. Twetie ũgitĩri waku maũndũ-inĩ mothe Ngai, na rĩu ithuĩ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, tuoka kũmatha ũthiũ waku Jehova, na nĩ tũĩ nĩ ũtũharĩrĩirie tondũ ndũharagĩria metha arĩa matarĩ ho Ngai. Twahoya Mwathani ũtwarĩrie na kiugo gĩaku nĩgetha gĩtũtware. Nĩ wega Mwathani tondũ ona gĩgũtũtũria Ngai, kiugo kĩu gĩaku nĩkĩo gĩgũtũkĩria mwaka ũyũ ũngĩ Jehova. Nĩ wega Jehova tondũ nĩ ũgũtwarĩria na ũhoreri Mwathani, ona ũtũgũthũkĩre kũrĩa tũbataire Mwathani, na nĩgetha Ngai tũkĩigue na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa marĩ njĩra magĩũka tondũ no magũkora kĩndũ mangĩoya. Nĩ twerekereria na kũrĩ we Ngai, tũrathime no tũhe thayũ Mwathani tondũ wĩ mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya ningĩ nĩ twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuoya matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuhonokia ũtuhonokagia ũru-inĩ. Ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Asanti sana. Rĩu rũcinĩ rũmũthĩ nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra, na andũ nĩ maraikara kũraihu, no nĩguo wega nĩgetha kanitha ĩiyũre. Hakuna shida. Gĩtũikare ũguo nĩgetha tũiyũre. So mũigua nĩ mwamũkĩrĩtwo mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na service o tũrĩa tũigĩte. Twaugĩte nĩ tũgũkorwo tũrĩ na service ĩrĩa ĩtakoragwo ĩ ndaihu mũno, nĩgetha andũ arĩa megũkĩbatara nĩ gũgĩthiĩ gũkĩcemania na family ciao, nĩgetha to celebrate the birth of our Lord Jesus Christ. Rĩu tũhote gũkĩnyitana hamwe, na kuoguo tũtikwenda gũte mahinda. Rĩu tũkwenda tũthomerwo ithoma rĩrĩa tũrĩ narĩo. Praise the Lord. My name is Charles Chukona, and I love the Lord as my personal Savior. We are going to have our reading today from the book of Matthew, chapter 2, from verse 1 to 12. And we can read. Now, after Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, where is he who has been born of the Jews, who has been born King of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him. When Herod the king heard this, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he inquired of them where the Christ was to be born. So they said to him, in Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophet,
But you, Bethlehem, in the land of Judah, are not the least among the rulers of Judah. For out of you shall come a ruler, who will shepherd my people Israel. 7. Then Herod, when he had secretly called the wise men, determined from them what time the star appeared. And he sent them to Bethlehem and said, Go and search carefully for the young child, and when you have found him, bring back word to me, that I may come and worship him also. 9. When they heard the king, they departed. And behold, the star which they had seen in the east went before them, till it came and stood over where the young child was. 10. When they saw the star, they rejoiced with exceedingly great joy. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary, his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense, and myrrh. 12, and the last. Then, being divinely warned in a dream that they should not return to Herod, they departed for their own country another way. And that is the word of the Lord. Asante sana. Gwiciria tukuya iheo twarĩkia kũigua twarĩkia kũhunjĩrio, so tũkũrũgama nĩgetha tũine rwĩmbo tũine rwĩmbo namba 91. Nĩ ũtukũ gũkĩrĩtwo tũkũine 91. Nĩ ũtukũ Mariamu na Yusufu merorere mwana muthaka ko mwana mwega koma mwana mwega ni utuku ukiretwo ne otuko okireto okegi ogiokale wa mwana ocio wa iguru ne atore heire koga yake Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno mahinda maya tũraririkana gĩkeno-inĩ kĩrĩa watũmire thĩ ĩno ĩgĩe nakĩo nĩ ũndũ wa gũtũma mũhonokia oke aciarwo gũkũ thĩ. Gĩtũmi-inĩ kĩu Mwathani ũtheri ũgĩkĩarĩra andũ othe na andũ othe Ngai magĩtuĩka mena kĩĩrĩgĩrĩro
gĩa gũgacokanwo nawe na gũtũrania nawe tene na tene. We are humbled this morning as we gather in your presence, O Lord. Tũgĩgũkenera nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari ma andũ aingĩ ma celebrate Christmas ĩrĩa ĩngĩ ya mwaka wa 2023. No Mwathani kwenda-inĩ gwaku nĩ ũmeheretie gatagatĩ-inĩ gaitũ na ithuĩ ũgatũtua matigari nĩgetha tũkũgoce. Tũnyitanĩre na araika arĩa mainaga mbere yaku, arĩa makũgocaga na magagũkumia hamwe na ũngano wothe wa igũrũ. Tũnyitanĩre na rwĩmbo rũrĩa rwainirwo hĩndĩ ĩyo ya Christmas ya mbere, rũkĩinwo nĩ araika, rũkĩnyitanĩrwo nĩ arĩithi arĩa moimĩrĩirwo nĩ ũtheri mũnene kũu ũtukũ makĩrĩithia ng'ondu na mbũri cia andũ. Tũnyitanĩre ithuothe gĩkeno-inĩ gĩkĩ tũkũgoce nĩ ũndũ nĩ tũciarĩirwo mũhonokia. We humble ourselves, dear Lord, even as we get a short reflection of the reason for this Christmas. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria ngoro-inĩ citũ, ĩtĩkĩra gũtũtara na wĩtĩkĩre hinya waku ũrute wĩra thĩinĩ witũ. In Jesus' name we pray. Amen. Tuikareni. Merry Christmas. Ni Christmas njega ĩrĩa Mwathani atũkinyĩirie. And all of us tunayo. Kunaweza kuwa ni sababu moja, kunaweza kuwa ni sababu nyingi ambazo zote tunaweza shirikiana kupatia Mungu, kwa maana ni yeye amefikisha wakati huu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Ningali namtegemea kama mwokozi na kama kiongozi wa maisha yangu, ambaye yeye mwenyewe amenifanya niwe vile nilivyo. Kwa hivyo hata wakati tunaingia katika hii Christmas, we need to all of us join in this joy, the joy of Christmas. Praise the name of the Lord. I don't want to stay for long. Thank you for coming. Nyinyi ambayo mumekuja hapa. We know many people are following us online. Kwa hivyo hata wale ambao wanatufuata katika mitandao, we also welcome you in today's service as we do a reflection of why the Christmas and why this time, as we do a reflection of the central part, the foundation of Christmas, the most important part of why we have this Christmas. And I'm just going to do a very short reflection to all of us. So hata wale ambao they are traveling, wale ambao wako in their comfort of their homes, na sisi ambao tulilauka kukuja hapa, I would wish and pray that the Lord will excite us into getting this most important part of why the Christmas. And I'm going to present the reflection in 3 fonts. Ama katika mambo matatu ambayo ndio msingi wa Krismasi. 3 fonts or 3 foundational issues of why Christmas is important to all of us. Na kama vile tumekuwa tukisema, ni vizuri kukumbuka Christmas ni yetu sisi wa Kristo. If there wasn't the first Christmas when Christ came or God came,
in what we call incarnation, God becoming man, because it is because he became man, and that's why he went through what every man goes through in this life, so that at the end of it all, akaagikwa msalabani ili nasi tuokolewe. The first font I would like us to give, I would like us to get, is on giving. Christmas, one of the foundations is on giving. And Christmas, we do celebrate God giving his best. Praise the name of the Lord. Ama Mungu kupatiana kitu kile cha dhamana kwake. God giving the best. Mwathani kuheana kiria kiari kia goro na kia bata hari thĩ ĩno. John 3:16 gives us this foundation of giving, and the Bible records, for God so loved he the world. O ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake, na gũkandĩkwo hau wa mũmwe. God giving his best. And therefore Christmas cannot deviate away from that. We do celebrate the greatest precious gift the world ever received, or will ever have received. Praise the name of the Lord. Ndigwĩciria thĩ ĩno nĩ kũrĩ na kĩheo kĩngĩ gĩkaheanwo thĩ ĩno gĩkĩre Jesu Kristo. Jesus was God himself, and it was like God giving himself to the world. And therefore Christmas, one of the foundations that keeps Christmas, nĩ ũhoro wa kũheana, ũrĩa Ngai eheanire kũrĩ thĩ ĩno. And therefore it becomes a season of giving. And that's why the wise men, led by the star, ogĩa cia njata, rĩrĩa matongoririo nĩ njata ĩyo, rĩrĩa mathire makĩona gakenge harĩa gakometio, they could not do anything else other than to give also the best. They gave gold, indo cia goro, maguta ma goro, indo cia goro, because it is as they were showing us, nĩ tondũ Ngai nĩ aheanĩte kĩrĩa gĩake kĩa goro, we can also reciprocate, we can also align ourselves. No twĩnyitithanie, noguo Ngai ekĩte kũheana kĩndũ kĩa goro, na ithuĩ no nginya tũheane kĩndũ kĩa goro. Jina la Bwana litukuzwe. And I'm not talking about the gift that we shall use these envelopes to give. The best we can give and the best we can offer in any Christmas is offering ourselves to him. Praise the name of the Lord. Because the reason ya Ngai kũheana mũrũ wake wa mũmwe, ona mũno ti indo iria tũheanaga cia thahabu na fedha. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakanore. Praise the name of the Lord. And therefore this foundation, we can never deviate from it. We can never run away from it. That this season should remind every one of us that it is required from ourselves to offer ourselves as a living sacrifice. Praise the name of the Lord. Ogĩa cia njata, indo iria ciothe ciarĩ na goro nĩcio maofire.
kuonania ati God has given his best, we have no choice other than to give our best. And the best we can offer to God is ourselves. Mwathani aheo goci. Na nigetha indo iria ingĩ ciothe Mwathani atũrathimĩte nacio cionanie riri wa Ngai. Tondũ andũ aya ndĩrenda gwĩciria nĩ gold icio na the franchise na mail maguta mau manungi wega indo icio maheire Jesu Kristo nĩ ingĩahũthĩkire kũndũ kũngĩ maũndũ-inĩ mao. But at the presentation of Christ, when they saw him, indo icio ciothe hamwe nao nĩ kwĩheana meheanire, makĩheana indo cia goro na cia bata. Jina la Bwana litukuzwe. And therefore, any Christmas should teach us that foundation, should give us that moment of reminding all of us the Mwathani nĩ etereire kũheagwo the best. He gave the best. The second thing I would wish us to reflect on as a foundation of Christmas is the family. It is the issue of family. If you look at, if you go to the book of Luke, if you kuria Luka 2, if you read from verse number 16 through to 19, you can have a reflection of what this meant to this family, Joseph and Mary. And the Bible records, and they went with haste and found Mary and Joseph and the baby lying in a manger. And when they saw it, they made known the saying that had been told them concerning this child. And all who heard it wondered at what the shepherds told them. But Mary treasured up all these things, pondered them in her heart. Ũhoro wa family thĩinĩ wa Christmas ndũngĩeherereka na tũtingĩhota kũũrĩra. Mwathani na ũthamaki wake na Ngai wake. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ God is also a family in himself. We talk about the God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. We talk about the triune God, God who is one, but also present himself to us in 3 ways or in 3 persons. But also he is one, but a family. O Ngai ũcio, Ngai nĩ ũndũ wa gũtĩa ũhoro wa family nĩ tondũ Ngai noe ugĩte nĩwe ithe witũ wa wĩtĩkio, nĩwe ithe witũ wa igũrũ. Mwathani arogocwo. And therefore andũ arĩa othe mamwĩtĩkagia magĩtuĩkaga a family yake. Kũgerera kwĩ Jesu Kristo ũyũ tũrakũngũĩra gũciarwo gwake. Then gũka gwake thĩ ĩno no nginya angĩahĩtũkĩire within an institution of a family. Praise the name of the Lord. And therefore family cannot be, tũtingĩũrĩra mũno tũgĩciria ũhoro wa the foundation of Christmas. Na nĩ nyendaga rĩmwe gwĩciria na ngeciria hĩndĩ ĩrĩa Mary erirwo na family ĩno ĩkĩrwo nyuĩ you are highly favored, mũraika akĩanĩrĩra kũrĩ in this family. Kũgerera kwĩ Mary akĩrwo you are highly favored among women. Nake akĩanĩrĩra na akiuga atĩ kũrwekĩka kũrĩ niĩ ndungata ya Ngai o toguo kiugo gĩake kĩroiga, ũguo ndũmĩrĩri yake yakinya kũrĩ niĩ. Na agĩcoka gũkĩrwo atumia othe megũtũra moigaga ndĩ mũrathime. Praise the name of the Lord. And what a joy hĩndĩ ĩrĩa Mwathani amũra
family yaku nigetha kugerera kwi family yo gwikikage maundu. Jina la Bwana litukuzwe. That through your family God can bless. Through you God can work out his plan in the world. And therefore family ni handu hamwe havata muno mwathani twagiriire kuririkana. And no wonder families come together during Christmas. People travel. People come together on andu maikarete miaka matari monana. They find that during Christmas it is time to meet. It is time to connect. Ona nidiramenya andu aingi ni mandikaniire message kuri mundu wirigite kwandikira message tene muno, because the spirit of Christmas always allows us uhoro wa family in our midst. Praise the name of the Lord. And I want also to think family no riria monire mwana uyu Jesu Kristo na makomia muharate-ini, ni nini ilikuwa inaendelea katika mawazo yao. And this can also take us to think riria mwathani atukira undu-ini fulani ni maundu mariku mwathani akoragwo, you know what goes on in our mind. Ndanona andu nginya makiamurwo gukona mundu no toguo miriekaga, pondering issues thiini wa meciria make. You know, nenie ndathurwo, nenie ndamurwo nduike muthuri wa kanitha, nenie ndamurwo nduike deacon, you know, you ponder that in your heart. Na maundu mau ndurahota ona ndui uria ungimanirira. How we pray that our families will be presented as a place where God can work out his plan over the world. Praise the name of the Lord. Ni hoya riakwa ati family oyothe, through the joy and through the, you know, the meaning and kuheana meaning ya Christmas, no tuyamurire Ngai nigetha kugerera kwi family ici mwathani aturi agerageria mubango wake uria naguo thiini wa thi. Amen. Praise the name of the Lord. Jeciragia, you know, muhiriga taru uguo murathie gucamania, uguo mugu travel, you know, Christmas iyo ya mbere Yusufu na Mary na andu ao macamania, you know, meranagio ni mwana uria weritwo ni anabii. I think I would wish to have maundu ta mau makiariririo in a family. Praise the name of the Lord. I would be sitting around a table tukirianira choma handu ha kweananga na maundu maria mangi. I pray that our families mwathani ni agutura cirorete na favor yake. Simutiuge amen. Nigetha kundu kuu Ngai agagutuaga kwagiriru gwa gukinyanirio mubango wa Ngai to kuri family yo, tondu ndigwiciria Jesu aciarirwo family no ni andu ani ma benefitire nayo muno tori athi no yothe ya benefitire na Jesu. Jina la Bwana litukuzwe. Igihoya mwathani kiria kiriciaragwo thiini witu gigathiaga even beyond our family, you know, boundaries. Gigatuika ni kinene ni kianeneha makiria itu, makiria family citu, gigatuika kirathimo even to the rest of the world. Jina la Bwana litukuzwe. That's a foundation. And it's a reflection I would wish us to capture and to take home during this Christmas. Thirdly, and the final one, is the foundation on humility. Muthigi wa Christmas tutangihota kuyehereria wa wenyihia. The foundation of humility. If you read Philippians 2, Philippians chapter number 2. Philippians chapter number 2. I'm just winding up. Philippians chapter number 2. Ogithoma kuma muhari wa 5 nginya wa 8. Philippians chapter number 2 verse 5 to 8. The Bible records, have this mind
among yourselves, which is yours. And get the wording of the Bible. Have this mind among yourselves, which is yours in Christ Jesus, who, though he was in the form of God, did not count equality with God a thing to be grasped, but emptied himself by taking the form of a servant, being born in the likeness of men, and being found in human form, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on a cross. Therefore, wachana na verse 9. I'm interested in that verse. Praise the name of the Lord. I'm interested in those 4 verses from verse number 5. Because it is key. Let this mind be in you, which was also in Christ. Praise the name of the Lord. The foundation of humility. Let this mind be in you. The mind of Christ. Urea maandiko maroiga onongoro arĩ Ngai narĩ ũriri-inĩ wa Ngai ndonire ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kwĩgwatĩra. Tekĩra Gĩkũyũ, just put the Kikuyu version. Ndonire ũndũ ũcio tarĩ wa kwĩgũgũma naguo. Gĩai na goro o ĩrĩa yarĩ nao na Kristo Jesu. Praise the name of the Lord. Were ona aikarĩte ahanaine na Ngai. Ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. He could have come a king, a lord. No gwĩcuma ecumire agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Next. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Praise the name of the Lord. Let this mind, during this Christmas, meciria mau matũnyite ithuĩ andũ a Ngai. The mind of Christ, the humility that we, ũngĩthoma, I think I have talked about this earlier on, ũhoro wa kwĩnyihĩria Ngai. Christmas, presentation yayo ya mbere ti ĩrĩa tuonaga ihinda rĩrĩ. The presentation of Christmas ĩrĩa yarĩ original. The original form of Christmas was characterized with a lot of humility. Praise the name of the Lord. Jesu araikamanĩrĩirie ũhoro ũcio kũrĩ arĩithia mbũri na kũu rũru-inĩ mũtitũ nduma-inĩ. Gũciarwo kwa Jesu gũtiaciarĩirwo na CS kũrĩa Nairobi Hospital na kũrĩa kũngĩ, mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe, nyeki-inĩ. That is Christ. Ũrĩa wokire gũtũhonokia. We cannot be otherwise. Praise the name of the Lord. Tũtingĩtuĩka ũndũ ũngĩ. Tũtingĩ-present na njĩra ĩngĩ tiga kũ-present Christ likeness in our lives. Praise the name of the Lord. The humility. Ũnyinyi ũcio, wĩnyihia ũcio, wĩheani ũcio, gũikara nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. Kwaga kuona ona twĩna indo icio nĩ ciagĩrĩire kũrehe kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Jina la Bwana litukuzwe. Any pride, any kind of arrogance,
should be presented. The Christmas reflection should inform us that we need to get the mind that was in Christ. Praise the name of the Lord. The birth of Christ, the way he was born, taking a human form, let us shun any kind of pride in our lives. And therefore, ihinda rĩrĩ Christmas, Mwathani arotũteithia to realize and to remember the foundation of Christmas. It is founded upon ũhoro wa giving, ũhoro wa family, na ũhoro wa kwĩnyihia. Maũndũ mau tũtingĩmeherera na tũtingĩraihanĩrĩria namo. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Mwathani tũrathime, na ũthiĩ na mbere Ngai ũgĩtũtugaga na ũtugi waku, na ũkĩaragia na ngoro citũ, na ũkĩaragia na maroho maitũ, ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. Mwathani tũririkanie ndeto ĩyo nĩ tondũ nĩ njega, nĩ ndeto ya gĩkeno na ya kĩrathimo. In Jesus' name we pray. Asante sana ni ũndũ wa that message, a very great message for a time like this. Ndĩrĩa tũrakũngũĩra ũhoro wa gũciarwo kwa mũhonokia witũ. And even those three foundations, let us think about them deeply ona tũgĩthiĩ na mbere, because this is a time that people are forced to rest. Andũ nĩ macokanagĩrĩra mĩciĩ tondũ rĩu ona wathiĩ Rũirũ nduka ciothe nĩ hinge, wamoni ona ũngĩthiĩ kũhingũra wĩra ũgũtinda kũu ng'ethetie, si ndio? We are forced to sit in our homes and concentrate. And so tukicemania kũu mũciĩ, let us think about those three foundations icio twaheo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũmenye the reason for this season, and then we ponder it in our hearts, na Mwathani agũtũteithia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ngũria Elder Kiuna tũteithĩrĩrie nĩgetha tuoe iheo iria tũgũkĩte nacio, na ngwĩciria tũgũgĩkĩrwo bahasha-inĩ na tũkũrehe o kĩondo-inĩ kĩmwe. Thank you. Nĩ wega nĩ kiugo kĩu twaheo. Sunday nĩ twaheirwo bahasha, na kũngĩkorwo gwĩ mũndũ ũtaheirwo bahasha kana ũtarĩ kuo, twĩna bahasha. Nĩ ngũria deacons terĩ ũguo moe ũmwe aheane mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ, tũcoke tũcirehe, tũkwĩrehera tuoe ciondo igĩrĩ. Wa Kariũki, mama Kariũki nĩ ũkuoya kĩondo kĩmwe. Twĩna deacon ũngĩ na wandĩke district, wona andĩka tu no iciondo igĩrĩ tũkuoya tu, nĩ sawa. Wandĩke rĩtwa na wandĩke district, tũkĩririkanaga maũndũ macio twaheo. Nĩ ũhoro wa kũririkana mũndũ erutĩire, na ũhoro ũcio ũngenagia mũno wa kwĩrutĩra gwake, atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na mũciĩ kwagĩire na ageni, na kwarĩ na nyamũ ithatũ, kwarĩ na ng'ombe na ngũkũ na ngũrwe. Na nyamũ ici rĩrĩa ciaiguire ageni maroka makĩũrania atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha kũgĩe na gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ? Ng'ombe ĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngaheana iria. Ngũkũ nayo ĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngaheana itumbĩ. Ngũrwe nayo yo nayo gatwe kĩ? Kĩinamia mũtwe, kĩrigwo nĩ atĩa, tondũ kĩrĩa kiuma thĩinĩ wa ngũrwe nĩ sausage. Ko no mũhaka ĩngĩekire atĩa? Ĩthĩnjwo, ĩrume muoyo nĩgetha mũciĩ kũgĩa na gĩke. Ndiũ we nĩkĩ Ngai akũhete, na nĩkĩo kĩu kĩrendekana thĩinĩ wa mũciĩ nĩgetha kũgĩa na gĩkeno. Daudi angenagia mũno tondũ oigire atĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba ya Ngai. Kũu nja kwĩna ikeno, no itikĩrĩte iria ci thĩinĩ wa mũciĩ wa Mwatha.
no tukire tuheane kire twina kio halafu tukuhoya mwena uyu ona utanaikia tutanarehe ngugaga turugame na iheo citu tuhana ta andu acio mokire kugeithia gakenge. Tunajua kuna wengine wamepatiana na pay bill, na hata tunajua hata wale wanatufuata katika mitandao. We are all together in this. Itakiheo giaku nigetha twire Ngai undu. Indo ciothe njega na njagĩrĩru ciumaga kũrĩ we. Ona mahinda maya ma Christmas ino twinayo ya mwaka wa 2024 niwe utukinyĩirie. Mwathani, nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno kuona atĩ Ngai nĩ ũtũigĩte muoyo na ũgatũkua na ũgatũmenyerera. Na rĩu nĩ tuoka kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku tũnyitanĩire na arĩa angĩ tũkoragwo nao, angĩ maratũbuata mĩtandao-inĩ, angĩ me mĩciĩ-inĩ kwao, angĩ Mwathani me thabarĩ-inĩ, but we are all together. Ona ithuĩ tũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani tũkũrutĩre indo ici Mwathani tũnyitĩte na moko maitũ. Ona icio Mwathani itũmĩtwo kugerera kwĩ platforms iria uheanĩte kanitha-inĩ ũyũ. We want to present these gifts to you nĩ tondũ nĩwe mũtũhe icio. Na tondũ acio marutire indo cia thahabu ĩkĩonereria that we need to be guided to always give you the best. Amũkĩra iheo icio cirathime, amũkĩra iheo ici igũkenie, amũkĩra iheo ici Mwathani irehe riri harĩ rĩtwa rĩaku, amũkĩra iheo ici irehe ũgooci kũrĩ we Ngai witũ. Mũtũhe indo kugerera kwĩ biacara, mũtũhe indo kugerera kwĩ mawĩra maitũ, mũtũhe indo kugerera kwĩ ũrĩmi na ũrĩithi witũ, mũtũhe indo iria tũbataragio nĩcio, ona mũtũhe ngoro ya kwĩrutĩra nigetha tũgũcokerie ngatho na indo icio ũtũrathimĩte nacio. Kĩamũkĩra indo ici tũkũheana, mũndũ wothe ũkũheana, ona arĩa megũthiĩ na mbere makĩheanaga mũthenya ũyũ, ona wiki ĩno Ngai, remember all of us. Na igongona rĩrĩ twaruta rĩa ngatho rĩrogũkenia na ũtũrathimĩre rĩo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. No turehe haha mbere please. Kuiga twahoya. Bwana asifiwe. Leo tondu ni Christmas na niturenda kurikia, I would request tuke haha mbere nigetha tuganire kirathimo twi hamwe, twambe twirane Merry Christmas nigetha tucoke tuheo kirathimo ni mutungatiri twi hamwe. Leo nginya arĩa moima kũrĩa backbenchers tafadhali tukaribie. Aya tucoke twirane I wish you a Merry Christmas. Ukai haha, ukai tu. Wish you a Merry Christmas. Andu nimagaithania. Wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas.
Mwathani mwega. Before we say final prayer, turirikane muthenya wa Sunday twi guku. So as we go about our celebrations, turirikane twina service on Sunday 29th. Then on Tuesday we have a crossover kesha. Kwa hivyo tunaita watu kwa sababu muthenya ucio noguo tugakorwo tukilaunch theme ya the year 2025. Koguo maundu maya tuthie na mbere tukimahoyagira, even tugigithii keno-ini maundu-ini maria mothe tugukorwo namo. Let Christ be the central part of all that celebration. Praise the name of the Lord. Rekei tuhoe. Ngai wakwa nie nĩ ngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ kwana njata mweri na indo ciagĩire ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra Just open up your mouth. Wĩre Ngai nĩ wega. Nĩ mahinda ma ngatho, nĩ mahinda ma gũkena, nĩ mahinda ma kwĩrekereria kũrĩ Ngai witũ, kwĩrekereria moko-inĩ make, mũbango-inĩ wake, riri-inĩ wake, ũteithio-inĩ wake. Just open up your mouth tondũ nĩ ũrũgamĩrĩire family ĩrĩa umĩte. Kwĩna maũndũ mũbangĩte. Let the foundation of Christmas affect maũndũ maku mothe. Just call upon God in prayer. Atĩ ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ egũtũhumbĩra, ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ egũtũirigĩra, ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ egũtũthiĩ mbere, ihinda rĩrĩ Mwathani ũtheri wake nĩ ũgũthiĩ warĩte igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ. Ona tũima haha arĩa megũtravel gũkuhĩ na kũraihu, hinya wa Ngai nĩ ũgũtwarana na andũ ake. Wega wa Ngai nĩ ũgũthiĩ wiganĩte andũ ake kũu barabara-inĩ. Ona kũu kwĩna mĩaki, kwĩna tũhiũ tũrahũthĩka. Mwathani nĩ ekũgitĩra andũ ake kwage nguraro, kwage accidents, kwage maũndũ moru megwĩkĩka, kwage ndwari, kwage maũndũ mekũrehe hahũ. In the name of Jesus Christ. Hoya Ngai ihinda rĩrĩ kũgĩa na thayũ. Hoya Ngai ona bũrũri-inĩ toguo tũhoire Mwathani aheane thayũ bũrũri-inĩ, aheane thayũ matũũra-inĩ, kwage ũici, kwage ũkora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona andũ magĩe na kũiganĩra mũbango-inĩ wa Ngai. No gũkorwo kwĩna kũhinyanĩrĩria kũnene bũrũri-inĩ, no gũkorwo economy thĩ. But let the joy of Christ yarahũke bũrũri-inĩ na kũrĩ andũ a Ngai makenerere gũciarwo kwa Jesu Kristo mĩtũrĩre-inĩ yao. We give you glory. We give you all the honor. We honor you, dear Lord. Ona thikũ icio Mwathani itigarĩte nĩgetha tuone gaturumo ka mwaka ũyũ. Mwathani itu rĩaku rĩroikara igũrũ rĩa andũ aku, itu rĩaku rĩrogitĩra andũ aku, ũroirigĩra andũ aku mĩena yothe maikare mere rungu rwa nguruwe ciaku. Guide us, O Lord, and let the joy of Christmas, let the joy of Christ be our portion. Ndamuneana kũrĩ Ngai moko-inĩ make, aromũmenyerera, moko-inĩ make aromũikaria, moko-inĩ make aromũhe thayũ,
moko-inĩ make inyuĩ hamwe na andũ anyu mũrona wega wa Christmas, mũrona wega wa Kristo ũcio tũrakũngũĩra gũciarwo gwake. Moko-inĩ make kĩrĩa gĩothe kĩmũbataire, moko-inĩ make arona wega kũmũgaĩra, arona wega kũmũtwara ciĩranĩro-inĩ icio ciake. Moko-inĩ make aromũkua nĩgetha kũrĩa kwĩna ũru amũhĩtũkie, kũrĩa kwĩna ũgwati amũgitĩre, kũrĩa shaitani angĩkorwo ahandĩte marima, moko-inĩ make aromũthikĩra marima mau, nĩgetha mũhonokio mĩoyo yanyu, ona ciana cianyu, ona andũ anyu, muone ũgitĩri thĩinĩ wa moko make. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana, ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu, ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩa Christmas mũikare mũmũmenyete Ngai, ona mũmwendete mũno makĩria. Naguo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩrathimo kĩu kĩroikũrũkĩra mũciĩ wothe wa andũ a Mũkũyũ parish, ona arĩa mwĩtanĩtio nao. Kĩrathimo kĩu kĩrotuĩka igai rĩanyu, kĩu kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrohumbĩra bamĩrĩ o yothe ĩtanĩtio na kĩgongona gĩkĩ kĩa Mũkũyũ. Bamĩrĩ o yothe rona kĩrathimo, kĩrathimo kĩu kĩromũtwara kĩmũkue nginyagia muone mũico wa mwaka ũyũ. Kĩrathimo kĩu kĩromũikaria na thayũ wake hamwe na andũ anyu arĩa mũgũcemania nao, ona thabarĩ-inĩ cianyu ciothe. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana na inyuĩ, na nĩ rĩu mahinda maya, rĩu ningĩ tene ona tene. Amen, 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 amen. Simuwe na Christmas njema, tuheo amen, tuheo praise kana kĩgoco kĩmwe, tuheane njĩra, tũtigũikara tũkũheana njĩra haha tũcokie ibuku, kana kwĩna ũndũ ũngĩ? Tirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, Ewe Ngai mũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia